magũkwetha. Okay. Wanjĩrĩria rĩu nĩ waingĩra thĩinĩ wa addiction, at what point nĩ wambetie kũnyua tu nĩ kama kawaida tu o ũrĩa mũndũ akĩnyuaga? Nĩ ha rĩu hagĩkinyire ũgĩtuĩka rĩu nĩno nĩ yatuĩkire addiction na ndũngĩikara ũtanyuĩte? Rĩrĩa ndanjĩrĩirie kuona nĩ ndĩrainaina ũguo ndaga kũmĩnyua rũcinĩ mwaka-inĩ wa 2004 ũguo rĩ, twanjĩrĩirie kuona aca ti njohi yahang'ania gati njega, nĩ tũthiĩ harĩa hangĩ tũcenjie. Rĩu nĩ kwĩĩra tũgathiĩ okorwo nĩ Wangigĩ kana nĩ tũthiĩ, tondũ ndiarĩ na meciria ta maya, ndarĩ oro mũnyinyi hakĩria hanini mĩaka 20. Rĩu ndiamenyaga addiction ĩgĩũka, na hĩndĩ twaikarire rĩu thutha wa tũmĩaka ta tũtatũ twaikara na athuri hau ũguo tũrokete tondũ twakĩrokaga thinacara, nĩ tuoranirie we ng'ania wĩrĩgĩte kũnyua cai rĩ, ĩgatuĩka nĩ ta ka debate na tũrĩ aingĩ. Niĩ ngĩmera niĩ nĩ njĩrĩgĩte mwaka wa 2004 na twarĩ wa 2007 nĩ mamakire mũno makiuga ona nĩ niĩ njĩrĩgĩte, no nĩ yanjĩtie rĩu gũtũingĩra. Haya, hĩndĩ ĩno yothe ũranyua wanjĩrie ndawa cia kũrebia, rĩu nĩ wanjia kũnyua ciothe mĩthemba yothe? Mĩthemba yothe, he handũ hetagwo Kĩnatharĩ rĩu twathiaga kũu ndiũĩ, na gacokire gũgĩakwo borithi, no rĩu twanyuaga akorwo nĩ bangi na cang'aa no yendagio karara ũgatinda ũkomete hau mũthenya wothe. Rĩu ũrĩa wonete nĩ ũtuĩkĩte hopeless, ndũrĩ na bata wa maica, rĩu nĩ ũkanyua ũgatinda ũkomete kũu ũguo oro ũguo hatirĩ na ũndũ wa gwĩka. Na nginya mwaka wa 2007 mami witũ akĩnjugĩra akĩnjũria no wende ngũteithie gũthiĩ ngwarĩrie mũndũ agũteithie ũtige njohi. Meciria-inĩ makwa arendaga gũthiĩ gũcokanĩria kana kuona ũcio nĩ atĩa angĩnjĩra, rĩu ndathiaga rĩu anjĩre nĩ atĩa, na ndiathiaga atĩ thiĩ ngateithĩke, ndathiaga rĩu tũhũhanie. Rĩu tũgĩthiĩ na mami witũ athiaga mbere, ngaingĩra handũ hetagwo White House ngagũra kanyamũ gakunda, tũgakinya Wangigĩ ngagũra kanyamũ, mũrathiaga. Rĩu tũgĩkinya rehab ĩyo ndakinyire, ndaingĩrire ũguo akĩona ũrio nĩ ndagĩtarĩ, mwanake nĩ ũyũ, ndaiguire thutha wa thikũ 3 tondũ rĩndĩ nĩ ndakĩrĩ mũrĩu, ndagucĩtie tũindo na ũrĩa ndanyitanĩirwo na ũrĩa ndahũrirwo cindano ndiamenyire, no ndaigua thutha wa thikũ 3 na ngĩmenya kũrĩa ndĩ. Hau rĩu ndabindirwo nduĩke mwega. Kamũira ũtuĩkĩte mwega, reke tu understand Francis mũru kana Francis wokire gũcenjia. Hĩndĩ ĩno ũranyua njohi ũguo nĩ ũrona arĩa mwathomaga nao no marathiĩ na mbere? No marathiĩ na mbere. Angĩ nĩ magĩte nginya mawĩra. Hĩndĩ ĩno rĩ nĩ ũrona ta ũgacenjia, nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere hakiri-inĩ ciaku, wĩna hope ya gũcenjia kana we ũrona tu mũtũrĩre waku nĩ kũnyua rĩu? Hakiri cia ta ciarũgamĩire harĩa mwaka wa 2004. Nginya tũrĩmbo twĩho na ndĩ kĩrabu ũguo tuokaga twahũrwo ta rĩngĩ twa Westlife, tũrĩmbo tũrĩa twathikagĩrĩria rĩngĩ nĩ na mũthee hau, na tũrĩa twanjĩkĩraga mwĩhoko, twahũrwo ndekoragwo na ndĩ kĩrabu maithori no maraitĩka, no rĩu tũkerana nĩ mũndũ agucia bangi ũrĩa akoragwo emotional, no bangi no emotional tu. No rĩu meciria makwa niĩ ngiuga nĩ ta makwamĩire oro harĩa, tondũ nginya ona thutha wa mĩaka 10 nginya thutha wahurũkĩte no ndaikaraga ũguo nganjĩrĩria kwĩyũria rĩu maya nĩmo maica marĩa ngaikara ngĩblĩmaga atĩ nĩ athire atahingĩtie iroto iria ndeciragia nĩ ekũhe, handũ ha ndũgame rĩu ndĩrũgamie na nyanjĩrĩrie kũrora wega. No ĩyo nĩyo addiction, nĩkĩo andũ aingĩ matũraga hau ũguo makĩenda gũcaria ciĩgwatio, na nĩ tũmathomithagia rĩu icio ciĩgwatio ũrĩa mũndũ atigaga. Hĩndĩ ĩno bamĩrĩ ĩrakwĩra atĩa? Mũndũ warĩ na ruo rũru mũno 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 na nĩwe wĩ gĩkeno kĩrĩa kĩnene mũno thaa ici nĩ mami witũ, tondũ gũtiarĩ watho ũyũ wa mũthutho atĩ mũrĩthiĩ kũnyua thaa 11. Nĩ ũru. Thinacara rũcinĩ irabu citiahingagwo mĩaka ĩyo ya 20 kĩndũ, koguo rĩrĩa toro wanjũra thaa 10 cia ũtukũ na ndaima ũguo na ndathiĩ kĩrabu gwetherera tũcohi tũnuthu, rũcinĩ andũ magĩthiĩ wĩra thaa 1 nĩguo arathiĩ akerwo ng'ania aku akomete harĩa barabara, akehinya agagĩtoro cousin ũmwe wakwa na kahurumbarũ
mũhingĩrĩre agagĩtwarwo mũciĩ. Rĩu nĩ hakinyĩte rĩu ona rĩngĩ bamĩrĩ nĩ mageretie nĩ mahoya nĩ mageretie manjĩraga atĩrĩrĩ tũtangĩtigana na nyamũ ĩno wega wakwa ndirĩ ngarari kamera nĩ ngũtigana nayo ngĩmenyaga noho ndĩrathiĩ. Ndũrarega? Ũrĩa mwanjĩra nĩ ngũmĩtiga no ũkiuma hau na nĩwe atinda wakĩmwĩra ndũramĩtiga ũkuonekana wĩ kichwa ngumu na nĩ ndaramĩtiga no nĩgetha atige rũgano rũingĩ ndĩthiĩre. Nĩ wonaga ũkĩhĩtia we mwenyewe kana wonaga andũ arĩa angĩ tenda ku understand meciria ma mũndũ ũyũ ũtuĩkĩte addict, we nĩ wonaga ũkĩhĩtia kana we ũrona tu andũ aya marakwĩra nĩ ũranyua ta marakũhĩtĩria? Ndonaga nĩo marahĩtĩria no korwo rĩmwe nĩ ndaiguaga rĩngĩ ka emotion kũrĩ andũ arĩa manyendete mũno ta cũcũ witũ anjĩraga na tha ũrĩa aiguaga ruo manjĩra ũguo ndaiguaga kũrĩra na ngona mahĩtia manene mũno na ngamenya ona ndanyua ndikũgera handũ akũnyona ngamwĩhithaga mũno. Rĩu nĩ ndonaga ngĩhĩtia no kũrĩ angĩ bado ndirona ngĩhĩtia tondũ nĩ maica atĩ marathiĩ na mbere. Njĩtĩkĩria kũrĩ kĩũria gĩkĩ though it is very personal, uga wanyuire mĩaka ĩno 17 na wanjirie ũrĩ o harĩa cukuru-inĩ wa 2004 no ndanyuĩte mbere ĩno rĩu ndĩraiga ya active addiction nĩyo 17 koguo njohi no njuge nĩ ndamĩkundĩte mĩaka ta 20 ĩrĩa harĩa mbere ti ĩrĩa biũ. Rĩu ĩno ya gũka kũnyua tũcang'aa na tũcohi tũrĩa twarĩ tũru nĩ kuma hau mwaka wa 2004. Mĩaka ĩno yothe rĩ nĩ ũreciria kũgĩa family kana wakorirwo hihi nginya wagĩa family? Ndaikarire kĩndũ gĩtagwo toxic relationship na mũirĩtu twahanaga tarĩ brother na sister ona twanyitwo nĩ borithi maigaga sasa nyinyi nĩ brother na sister kana nĩ mũthuri na mũtumia kana atĩa tũtiateithanagia twethaga ũrĩa tũkũnyua na tũtieciragia no tũhikanie kana atĩa na in that process hatirĩ mũirĩtu ũngĩ akĩnyendire nake we ndarĩ na rũu ithuĩ tũraga tũrĩ arevia rĩmwe ũrũraga ũguo kinya rĩu ĩgĩkinya na hau ũguo 2010 hau agĩkĩona mũthuri agĩkĩhika ũgĩtigwo brother agĩtigwo brother eciria atĩa rĩu atigwo? Ndatigwo ndaikarire hanini ngĩthiĩ na nĩ ngĩthiĩ gũcera kwa Mwarabu na ngĩikara mĩaka 2 na nuthu. Nĩho menyaga atĩ addiction ndĩthiraga tondũ rĩu ndecirĩtie rĩu nĩ ndahona bũrũri na ndaikarire itekũnyua no harĩ o mũhiki ndatigĩte atĩ nĩ ngoka kũhikia kũu mũciĩ no ndoka nake akĩnyumĩria ndimenyaga nĩ atĩa anga matanyendaga ndiũ ũrĩa athire. Rĩu ningĩ ngiuga ngĩciria nĩ honete thiĩ nganyue tũpills na rĩngĩ na mbeca ici ciakwa Mwarabu rĩ addiction nĩ mũrimũ ũtarĩ kĩhoni na ndwagĩrĩirwo nĩ kũnyua cianangire ciothe cigĩgĩthira ũguo na ngĩgĩcoka oro harĩa mũtondo-inĩ wa gũthiĩ gwethana na tũnuthu. Koguo wathiĩte bũrũri wa Arabu gwetha wĩra tu gwetha magĩrĩru maũndũ mega na ngĩthũkũma tũbeca ũrĩa ndaigagĩrĩrwo nĩ mami witũ mwaka wa 2011 mweri wa 7 nginya 2013 mweri wa 9 tũbeca njigĩire wega menye njohi nĩ ũkombo ndinenire natuo mĩeri 4 ngĩcoka oro harĩa gwetha twĩbarũa twa kwenja mĩtaro gũtũgũta marũgiri gwĩka atĩa na gũcoka oro tũrabu kũhũngahũnga tũnuthu mũtũrĩre yani wĩho ũrĩa warĩ oro hau gabere. Reke twende kũmenya thutha wa mathĩna macio mothe kwaga gũthoma gũteanĩria family yaku kũhũthĩra mbeca ciaku ũru wathũkũmĩte mĩaka 2 ũgacihũthĩra na mĩeri 4 gwakinya atĩa rĩu Francis nĩ agũcenjia? Francis ndambire na gũcenjia hau tondũ nĩtwacokire tũkĩnyitana na mũtumia na agĩgĩa tũirĩtu twĩrĩ nyendete mũno na ngĩonerwo wĩra mwega mũno nĩ my sister Naikuru mwaka wa 2017 na wĩra ũcio warĩ mwega no njohi ndĩrĩ mwarimũ tondũ noyo yathũkĩirie wĩra ũcio no ndaigaga atĩ nĩ in control
na naguo ndarutire mĩeri 6 ngĩbutwo ngĩcokerera rĩu ningĩ oro kĩrĩa na ndabutwo kũu nĩ ũrĩa ndamenyete tondũ warĩ na mbeca nĩ ndagũaga ngerigwo rĩu ndatwarirwo rehabilitation rĩu ya kerĩ yo nĩ nderutĩire rĩu wega hana no nyende gũteithĩka ngiuma ngoma gĩcema ngĩkunda maũndũ magĩgĩthũka o rĩngĩ ĩyo yarĩ rehab ya kerĩ na twagĩikara oro ũguo tũkĩona mathĩna na mũtumia oro ũcio ekwao egũkũ gĩkinya mwaka wa 2020 kĩambĩrĩria ngĩona kanya ngĩthiĩ bũrũri wetagwo Vietnam na ndathire ndihĩtĩte ĩno ndikamĩkunda rĩngĩ ndege-inĩ twa Emirates mahĩtũkagia tũkeici ngamerorera ũguo ngamenya nĩ muĩ niĩ nĩ nduĩte itua ndirakunda na atĩa cikahĩtũka no ndakinya Vietnam mũirĩtu ũrĩa wathaganire tondũ no wĩra twathiĩte kũruta kũu ndakinyire anjũrĩtie nĩ ũnyuaga ngĩaga hinya wa kuuga aca ũkĩmwĩra nĩ ngunda kanini tũgĩkĩnyua biũ nginya ndĩ bũrũri wa kwene nginya harĩa ndagĩte na accident na tukutuku twĩtagwo atĩa scooter nĩ ta kanduthi tondũ tigane rĩu nĩ covid yokire ĩkĩbindwo tũinũke kau ndieciragia ndiendaga ona kuma no nakuona wathiĩ watuĩka addict bado o rĩrĩa addiction yaingĩrire o rĩrĩa wanjia kũnyua mũndũ ndahotaga gũtiga ndaiga haha atĩ ndathiĩ tũthiĩ tũkanyue nginya thaa 3 addict akoragwo mwanjia kuga mũinũke amwĩraga inyuĩ thiagai ndirainũka na ũkanjĩria kuoya makoragwo mecubua mũndũ nĩ eciria ũhoro wa maica make aiga ndĩrathiĩ kũnyua 200 tu nyinũke ũkũnyua 2000 kuu kwaga control kũu nayo compulsion ya kũigua ũkĩenda rĩu ĩyo ĩkoragwo ĩ addiction rĩu tũkoragwo na andũ aingĩ mũndũ aingĩraga kĩrabu na agaikara thĩ na akanyua akaiga nĩ ndĩranyua 2 nĩguo na agacinyua na akaima na akainũka no ũngĩmũringĩrĩria no ũngĩmũhũrĩra ndarama ndangĩongerera acio ti addict addict nĩ arĩa matoĩ amĩambĩrĩria thimũ tũtiakoragwo kũigithia thimũ no ũtanaigĩrĩra thimũ ũkombe mshwari ũburize ũtigĩrĩre thimũ ĩyo rĩu nĩkĩ kĩngĩ ũngĩendia korwo ĩna memory card wendie kĩndũ kĩngĩendekia wĩigĩrĩre rĩrĩ ndathũkĩte mũno rĩu mwaka wa 2020 nĩguo ndendetie nginya thaburia ona ndigwĩciria ndatigĩtie gacati ona kamwe kega nginya nguo ndatũraga rĩu na iria rĩu mĩbuto ĩna marima gũkũ ũguo ũkaiga nĩ ventilation rĩu no nĩ gũtarũkĩrwo nĩ wendete indo iria njega ciothe thaburia nĩ cigũrirwo ndirikanaga Gĩbũyũ ndatwarire mwendia wa kĩrabu mama kũgũragĩra thaburia ĩyo twendagĩria njoi yondũ rĩu nĩ yangĩ ndatwarire thermos yarĩ njega mũno ũguo ngĩmwĩra manirehe tu 200 ndorauga akĩnjĩra ndĩkũndehera thĩna anirehe tu 2 ĩno yanjĩrire tuwe na kanuthu ga 60 kĩmwĩra gĩkarehe tu na agĩgĩkameria wendia thermos 60 na ĩgĩthiĩ ũguo andũ ngĩtie rĩu no akwenda iria rĩngĩ tondũ nĩ yake no ndarũkirie mũrango ũcio no gũitaimire ndokĩtie no rĩu gũtiatigarĩte kĩndũ rĩu tiga thaburia iria njirũ cia mbiro itendete ici ingĩ ciothe ciarĩ thiũ ũmũthĩ ũyũ no tũtheke tondũ Ngai nĩ agũcenjirie na nĩ akũrutire hau na nĩ rũgano rwa mwĩhoko reke rĩu twende kũmenya harĩa hakinya handũ Francis nĩ atua itua nĩ ngũcenjia na biũ nĩ acenjia nĩ ndarĩ na gabũrinji ndahetwo karĩ ka nyũmba itangĩahotire gũkendia no nĩ ndatuĩte itua nĩ ngũkendia hĩndĩ ĩyo nĩ ma frustration mwaka wa 2000 ũgĩũka gũthira na 20 ũka gũthira na ngona nginya mũgũri kĩambĩrĩria-inĩ gĩa 2021 na nĩ itua rĩrĩa ndatuĩte nĩ atĩ gaka ndakendia tondũ ndirĩ kĩndũ he ndawa itegũtinda ngĩgweta tondũ no cikĩrĩ hinya gũkũ na nĩ njũĩ ĩyo ndĩtigagia mũndũ rĩu ĩyo yarĩ ĩnine biũ rĩu ndabangĩte gaka ndakendia
hure cerehe imwe njega wega ndicinyue menyete gatawa gaka nĩ ndĩkagũrĩte atĩ rĩu ndarĩkia rĩu no gũkameria rĩu thiĩ kũrĩa Sayuni rĩu ndĩhorere wega ĩni na tata witũ wĩho nyendete mũno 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 ndiũĩ kũrĩa ahutirio tondũ nĩ mũndũ twĩrĩgaine mĩaka mĩingĩ mũno mĩaka mĩingĩ ahũrĩire sister yakwa aririe na mũtarani wĩ Thĩka wĩtagwo Dr. Susan Gĩtaũ sister yakwa agĩũka akĩnjĩra tata wanyu nĩ arenda ngũtware kwĩ Dr. Susan na twathire ngĩmũragia mbeca ici tata ngĩnengera no ndaigire ndikwamba gũkendia mũthenya ũcio na twathiĩ kwĩ mũtarani ũcio hau nĩho mũndũ wa mbere anjĩrire atĩrĩrĩ anjũria rĩrĩa ndonire kanya ga kwaranĩria nake Francis ũthomete atĩa ka history gake kĩrĩa ũrĩa gĩthomete ngĩkĩmwerethera anjũririe he kawĩ mũndũ mũgĩ atĩa na ngĩigua kĩũndũ kĩu kĩahutia tondũ ũrĩa ndamenyerete kwĩrwo nĩ andũ othe nĩ kwĩrwo nĩ ũyũ ũrĩa warĩ mũgĩ we nĩ ũyũ ũrĩa warĩ mũgĩ rĩu we wahanire atĩa nĩ ũyũ ũrĩa warĩ mũgĩ rĩu nĩ ndamenyerete ona kwĩmena ta rĩu ona ndaima rehab ya kerĩ ũrĩa twaikaraga nake anjĩrire nĩ rĩu andũ anyu maitangaga mbeca nayo na tikaba mangĩakire manyũmba ma ngoroba rĩu ũmenyerete rĩu kũmenwo nginya ũkemena ukona ndũrĩ wa bata rĩu mũtarani ũcio rĩrĩa anjĩrire kawĩ mũndũ na akiuga nĩwe wa mbere kũnjĩra na present rĩu niĩ ndeciragia ũgĩ wakwa no andisapire ũrĩa ndamenyerete kwĩrwo rĩu niĩ ndarĩ mũgĩ tene ũcio na maũndũ ta mau no nĩ ariũkie kaũndũ thĩinĩ waku ũcio rĩu nĩwe counselor nĩkĩo ndagĩire na interest ya gũthoma counseling ũndũ ta rĩu okorwo nĩ ta kũingĩra nyũmba ũguo ona ndĩna kaũndũ karandura nyende kwĩitũrũrĩra mũndũ thiugaga mauma naigua rĩu nũngĩtie gũkũ gwakwa njohi rĩu ũgũthiĩ gũtiga kũrĩ arebi arĩa mataragĩkũingatithia nĩkĩo ũndũ na noguo rĩngĩ mĩciĩ mĩingĩ ikaraga mũndũ mũrĩu nĩ akoragwo na ma nyingĩ mũno tondũ anyuire rĩngĩ ahote kwĩitũrũra kwaria no rĩrĩa athiĩ kwaria eragwo nĩ matũhũhũ na nĩ aranungia nyũmba ĩyo njohi tondũ nĩ tũcohi twa raithi na agakorwo mũmene ndarĩ ũndũ angiuga no korwo mamenya mũndũ ũrahoya ũteithio ũcio. Haya twambe tũhũmũke hanini Francis. Mwĩrori wa Kameme TV tũgĩcokereria Francis thaa ici nĩ mũtaaramu nĩ athomeire ũhoro wĩgiĩ psychology nĩ ũkorwo agĩtwĩra ũngĩteithĩka atĩa courses cia kũingĩra thĩinĩ wa addiction na tũkũmiuma atĩa. Gũkũ nĩ gwa Kameme TV tabarĩra nĩ hũmũka nĩ njĩtagwo Wahu wa Karĩithia. Kameme TV. In an age of fleeting headlines, depth matters. PeopleDaily.digital carries forward a legacy of genuine journalism. We bring you not just the news, but the context, the analysis, and the stories that shape our nation, for reporting that digs deeper and informs better. Don't you just love a fun gathering? Hi, Ruth. Hi, Sarah. The chance to reconnect with your people, your passions, and the stories that bring joy to your home. From epic sports to the hottest local series and the best kids entertainment, DSTV makes wherever you are the best plan for the holidays. This festive season, get your DSTV decoder for only 850 Kenya shillings today. Gĩkĩ tabarĩra-inĩ ĩno tũrakũrehe hakuhĩ na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku na gũkũrehera nyũmba o ũndũ ũmwe na mĩgũnda ya raithi ĩrĩa ũngĩgwatĩra ũhũthũ wĩ ta mũgũri kana mũigithia wa mbere. Oho nĩ tũkũnyitanĩra na mũtaaramu wa mbeca akwĩyĩre thiri cia ũrĩa ũngĩkomberwo mbeca raithi. Thutha-inĩ tũingĩre kona ya ũgemu nĩguo ũheo motaro ma ũrĩa ũngĩbanga na gũthakaria nyũmba yaku hamwe na mangĩ maingĩ. Ĩno ti tabarĩra ta iria ingĩ, nĩ rũgendo rwa gũthoma, kũũhĩga na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku. Nyitanĩra na ithuĩ kiumia gĩkĩ
wona ciehanda thaa 2 cia utuku na ota mutugo o mundu ni murore. Ndocokereria mwirori wa Kameme TV na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria thĩinĩ wa studio. Twĩna Francis ũrathiĩ na mbere na gũtũhe rũgano rwake rwa ũrĩa akorirwo agĩkũrwo kuma ũkombo-inĩ wa ndawa cia kũrebia kwa mĩaka 17. Francis, tukĩingĩra andũ arĩa matuĩkĩte addicted thĩinĩ wa ndawa cia kũrebia, we nĩ watwĩra trigger ĩmwe yarĩ your father gũkorwo agĩpass na kũigua ta iroto ciaku ciatuĩka cut short. Nĩkĩo waingĩrĩire ndawa ici. Nĩ maũndũ marĩkũ mangĩ thaa ici maracũngĩrĩria andũ aingĩ kũingĩra harĩ ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia? Mĩrimũ ĩrĩa yũkĩte ya mental disorders ta anxiety, depression na PTSD, post traumatic stress disorder, nĩ ciracũngĩrĩria andũ makaingĩra njĩra ya kũmask kana kũhithĩrĩra ruo rũrĩa rĩngĩ mena ruo. Na marakara rĩngĩ maingĩ mũndũ amakirĩrĩria mathiaga magatuĩka resentment na makarehe depression. Mĩciĩ onayo no ĩracũngĩrĩria. Kona mũthuri rĩngĩ nĩ arĩkia kũritaya na nĩ acenjia environment, nona kĩndũ ta culture shock oro rĩmwe, nĩguo akona nĩgetha athiĩ. Na nĩ ndĩramakire mũno na kuona na kũrĩa gwitũ Gabete andũ magĩtuĩka addict, andũ moĩtwo magĩthaka mũbira wega marĩ anake. Nĩakinyia mĩaka 40 nĩanjĩrĩria tũcohi tũtũ na agatuĩka addicted na ihenya. Nĩguo Rĩu ona peer pressure nĩ ĩragucĩrĩria na andũ magekora makĩingĩra njohi-inĩ mũno. Na gĩtũmi kĩrĩa tondũ njohi ici ciragĩthondekwo na ti atĩ nĩ thiri nene nĩ cirathondekwo nĩ kwĩna second generation. Atĩ ndũngĩthiĩ ũkore rĩu gacuba na ndiragweta rĩmbo ona ĩrĩkũ barabara, tũtironekana ta ũrĩa tene twohũrithagio thĩ tũgakua. Tũrarogotwo gũthiĩ gũthondekwo tũgekĩrwo njohi ĩngĩ, tũgathambio tũgekĩrwo. Nĩ tuonaga tũ video rĩngĩ social media-inĩ, nĩguo andũ nĩ mahobanĩrio magĩthondeka cigekĩrwo nginya tũtimenyaga kũrĩa marutaga ona ciru cio cia KRA na ndũ. No rĩu tũcohi tũtũ rĩ, kĩrĩa tũrekĩrwo rĩ, ũmenye ndawa ĩrĩa most addictive thaa ici nĩ heroin. Rĩu rĩrĩa gacohi kau gatatĩrio ka heroin kanini tondũ nĩ cironekana, kana methadone kana kanini tu, gautoni kau ga tũnyamũ 24 gakorwo nĩ tũtatĩirio kanyamũ kanini mũno. Addiction ĩyo nĩyo ĩtũmaga thaa 9 ũkĩgarũra ũguo ũraigua tu gwĩthũathũa ũkaimagara ũthiĩte. Ũrokorwo kwanja wĩna ciringi ũteng'eraga tarĩ gũteng'eri ũrateng'erithio kagũthagũthe kwa mũndũ ũnengerwo. Tondũ ona gatawa ta karĩa gayoga ka mũca nĩ gatũmaga ha ũkaigua homagarĩte kamũng'aro keho. Rĩu thaa 11 thaa 11 ũngĩigua jeshi mathiĩte na noecirie mathiĩ wĩra na mathiĩ gũkĩgũthagũtha kwa ng'ania menderio tũnuthu, ti kwenda kwao. Nĩ indo iria rĩu cirekĩrwo njohi-inĩ ici rĩu cia thikũ ici, nĩ cirakorwo ci poison mũno. Ngĩgweta itũũra ritũ rĩa Kĩng'ero, anake arĩa makuĩte na nginya ona atumia, andũ twaikaranagia nao na tũkanyuanĩra nao itegũtinda ngĩmagweta nĩ aingĩ, na atumia a itũũra rĩu nao nginya ona makagĩa na ruo na kĩrĩro. Nyonaga maũndũ ma kũu oro social media-inĩ ũrĩa gũthũkĩte na nĩ kuondereirwo, ngakĩigua oro tha rĩu tondũ ndikaraga kũu thaa ici. Ikaraga Rũirũ. Haya, Kameme tuthiĩte na mbere, njĩtĩkĩre nyambe menyithie mũrori wa Kameme TV ũhoro wĩgiĩ mũcere ũyũ. Nĩ wawona wĩtagwo Jamii Pure Official Rice, mũcere mwega mũno, mũcere wa gĩkĩro kĩa igũrũ, mũcere wĩna cama, very fresh, kuona ũrutĩtwo mũgũnda mwena wa Mwea. Na ũyũ nĩ mũcere tũgũthondekeire bei yao nĩ bacĩrĩre mũno thĩinĩ wa mambura maya ma Christmas. Koguo ndũkwaga kũrĩa tondũ nĩ ũrauga atĩ bei ya igũrũ. Kiro ĩmwe ũrakoretwo ũkiuma
magana matatũ no kwa ihinda rĩrĩ ũrakorwo ũkĩenderio magana merĩ ma 50 kilo igĩrĩ ũrenderio magana mana ma 90 na ũrakoretwo ũkĩenderio magana matano ma 90 ũguo nĩ kuga warengerwo igana nacio kilo ithano irakoretwo ikiuma gwa kahinda 1,500 no ta makatha ici mambura-inĩ ma thigũkũ ũrenderio magana 9 ma 99 ngũmenyithie tũngĩingĩra supermarket o yothe ya Naivas ĩ hakuhĩ nawe nĩ gũkorwo gĩcemania na mũcere ũyũ nĩ ũkũũkora na ningĩ kũrĩ we ũngĩenda gũkorwo ũkĩũgũra ũtuĩke stock list ũhote gũkorwo ũkĩenderia andũ angĩ no waranĩrie na CEO wa kambuni ya Jamii Pishori Rice ũgwĩtwo Alex. Namba yake ya thimũ nĩ 0700 081 115 na kama kawaida no nginya ngorwo ngĩgũtuga na gift hamper ya kuma kwa Jamii Pishori Rice. Kĩũria gĩakwa kĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kĩhũthũ mũno tondũ already ona nĩ ndagĩkũhe anja ndenda gũkorwo ũkĩnjĩra nĩ namba ĩrĩkũ ya thimũ ũngĩhũra kwa Jamii Pure Pishori Rice kũheana order yaku kana kũria ũndũ wĩgiĩ mũcere ũyũ. Namba ya thimũ ĩrĩa ũngĩhũra kwa Jamii Pishori Rice gwĩtia mũcere kana kũria ũndũ wothe wegemaine na Jamii Pure Pishori Rice. Anja yaku kũrĩa ũrĩ na rĩtwa rĩaku ũkũndũmĩra kũrĩ 0791 084 724. Tũthiĩ na mbere. Kwĩ andũ aingĩ maigĩrĩte thĩinĩ wa addiction Mr. Francis na aingĩ ao ũgakora nĩ meriragĩria gũkorwo magĩcenjia no ũgakora mũndũ nĩ athiĩ a relapse ũkona ruo na family nĩ nogire tondũ twarire mũndũ ũyũ rehab rita rĩa mbere rita rĩa kerĩ ona mona mũndũ ũyũ nĩ gwĩtua retua ta twĩre ithuĩ tũgĩciria nĩ gwĩtua rĩ nĩkĩ gĩkorwo gĩgĩthiĩ na mbere na mũndũ ũyũ na hihi nĩkĩ gĩcũngagĩrĩria mũndũ kũ relapse kana gũikara agĩcokagĩrĩrwo na ugĩte nĩ atiga. Okay. Relapse ndĩambagĩrĩria rĩrĩa woya gacohi wanyua ũguo. Okay. Relapse yanjagĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa hakiri ciaku rĩrĩa umire ku hakiri cianjĩrĩria gũkwĩra anga gacohi no kandeithie warega gũteanĩria ũhoro ũcio. Rĩrĩa weciria atĩ no hakorwo na anything positive kuma kwĩ njohi ĩyo watigire wanjia kuona no ĩgwĩke kawega hau nĩho relapse yambagĩrĩria na ũgĩgakinya nĩ kũmĩoya rĩngĩ ona no ũkorwo ikarĩte mweri ũmwe ũcũranagia rĩngĩ nĩ kega kana ndige rĩngĩ nĩ ngũrakaria andũ kana ndige na nĩ ũgũkora nginya ona rĩrĩa moima tarĩu he jeshi ũkoraga etĩnĩkĩte kahiga-inĩ andũ ũrĩa maraceraga ũngiuma rĩngĩ rehab ũcokerere itũra oro rĩrĩa ũraikaraga ũracera oro na arĩa maraceraga nao ũrathiĩ atĩ gũikara nao bĩthi ũrĩa maraikaraga to rĩngĩ ndũkĩrĩ wĩra ĩyo nĩ tĩriga ya relapse tondũ ũkũmera ndũnyuaga na no megũgũcokia kũu na megũkenerera mũno wanyua no niĩ rĩrĩa ndaninire mĩeri 6 itarĩ ndanyua nĩguo manjĩrĩirie kũnjũria ndũgĩtwĩre ona nawe wekire na ithuĩ no twende gũteithĩka no thikũ cia mbere makuonithagia mathaa ũraitanga no ũrĩcoka no ũrĩ relapse no utangĩcenjia environment yo wambe wehererie andũ acio nĩgetha ũkorwo wĩna hinya wa kĩndũ gĩtagwo ũrũme wa kũrũmia. Na ĩngĩkoragwo rĩngĩ rĩu ĩngĩaga gũtesterwo rĩngĩ rehab nĩ mental disorders. Ũngĩkorwo wĩna general anxiety disorder kana depression kana mĩrimũ o yothe ya kĩhakiri na ndĩraturwo atĩ wathi we waheo detox warutwo thakame warutwo njohi ĩyo rĩu watuĩka we wĩ fresh nĩ to tũrĩa ũrĩagwo nĩ mũtwe gakũrehera panado ũgatiga gũturwo handũ ha tũmenye kĩrĩa kĩratũma ũturwo ya thĩna ũcio. Twamenya kĩhumo tũkĩeheria ona ndũgũbatara panado ĩno. Rĩu mĩrimũ ĩyo ya depression to nĩ ĩkoragwo na andũ aingĩ mũno ĩkoragwo ndũkoraga nĩ hinya mũno ũkore mũndũ wĩna addiction na ndarĩ na kaũndũ kangĩ ĩkoragwo ĩrĩ ũguo na tangĩturwo ĩrĩ hamwe mũndũ ũcio umaga bado ũgakora nĩ relapse tondũ na maũndũ marĩa maramwĩkaraga depression anxiety ona aya maigaga atĩ maranyua nĩ kwaga wĩra rĩ hatirĩ ũkũmũhe wĩra tondũ araturaga rĩngĩ atenekete atĩ araiga atĩ ndirĩ wĩra nĩkĩo ndĩnĩkaga harĩa kambĩ no kũnyua na aranyuaga tũcobi rĩngĩ twaigana wamũhe wĩra hapu grade anyuaga ya ngiri addiction yaingĩra nĩ yaingĩrire nĩguo matamenyaga atĩ tarĩu niĩ ndĩ wa werũ haha ona thutha wa mĩaka 20 hatirĩ hĩndĩ ngaikara thĩ ũguo atĩ njuge rĩu ndathiĩ kũnyua ta a normal person ũrĩa arĩa angĩ manyuaga. Rĩrĩa ngehĩngĩca njĩke ũguo
ngecokio ro kuria o nyumite haria baumire na aria maregaga gwitikira uguo maikaraga indi nayo no kuigua mundu agikura ni ndikininaga mieri 6 itekunyua wanyua guthiaga atia uka lose control compassion yo ikanjiriria gugwitia right koguo ni murimu utahonagwo ndenda baririe mutumia mutumia uturite na muthuri unyuaga akinyete handu akona riu nie ndiguthie na mbere na gukiririria njohi ici ninde mukiririirie miaka 5 miaka 10 riu njohi ici ni ndona mundu toyu ni agutaracenjia ni nguoya twana twakwa tumagare tumutige na mangimutiga meciria na maingi muno kiria mangika no gucoka rigi gucoka kumuthika tondu mamutiga ina stress cia riu gutigwo na riu mare kiria kiratumaga anyue ri matina muteithia riu ni mamweherera na haya na example ya kwariria ni ndatigirwo guo tondu ndatiganirio na twana twakwa hindi ya covid ndarwarire pressure na tiga no tha cia muciari mamitu akindumanira ngirutwo ngitwarwo Nazarethi ni gukua ndakuaga tondu riu njohi riu ni yacoka nayo yoka riu nginya ni atuika murimu wa pressure ni yarehe nginya diabetes ngiona nyajia riu kunyua nginya tutawa tungi twiho ni irigo no ni irigo kwendio chemist-ini ngituika hopeless biu riu kayagira bata koguo mutumia ta ucio ni akorwo mena ciana mena family kau tiko kahinda ga kumutigania kau niko kahinda ga kuhoya uria mangimuteithia matigakue ngoro hey na he gabica gaku ndakorwo ngiona haha ni ha uyu ni mundu mwe kana ni andu eri riu kwari nie riu ino ni 2020 ndio ya covid na tikorakara ndakarite anga ni makai maimbite ni imbagia makai ngirora inire kuimbagia guku guo no riu guku nakuo kahana uguo ukihana ithe woyo ungi thiko apply wira so ino ni difference ya ihinda ria miaka 4 this is a transformation of 4 years ni transformation mundu agakoragwo murakaru ndiarakaritio handari mukenu waria sawari nomo no riu nona hana na hindi ndirona hana kurakara ifio na ndari gukiuga ndukwenja njaga riu mundu akarwo ni kwirekereria gikorwo urakura nyumba hindi ria wokirwo guo uraigua ta hena tuthigiriri turaguthwa umaga na ndumari ndungiona nginya thaa cia guikara mundu ati ungiendeka niguo no kiuria kiria ndinakio kinene ni riri ni ukoraga he spouses amwe matangikite either ni mutumia kana muthuri ni wauga riria andu acio matigwa in fact condition yao ni ku deteriorate igathuka makiria no riu ri he mutumia uturite akiririirie ri agukinyiriria nginya ri tondu umenye uyu ni mutumia wina maisha make na haha hari na bundu bado urahana ta atari ararumia matua make ma gucenjia at what point riu ngira mutumia ucio kana spouse ucio either ni mutumia kana muthuri ukamwira riu haha ngani ni uguthie ati amwire athi ndanaigua andu matwaritwo rehab na maita 9-10 makirapsaga na no arona mumunyitiriri no ni hendekanaga muno rehab iria uratwara mundu ucio akorwo na counselor aria marahota kuthundura niki tondu niria mundu nginya na trust issues ndarenda we wi counselor kwiiturura eguikara na inyuani na mieri 3 na ime na ndaneiturura riu ni twethaga na techniques cia gutuma client yoka akwihoke mwarie eiturure itumirie ciatumaga akorwo akinyua githemba kiu nucimenye wega agikorwo riu ni disorder ngihota no kuona ringi ni bipolar kana ringi schizophrenia ngikorwo ni murimu ungi wiho umenyekane uturwo hamwe na icio no angithie rehab aikare oro kuu anine thiko na itatu riu hau uguo ringi no guthaka puru kwirorera TV kana ringi ona guthoma hanini na counseling ya one-on-one ndikireirwo uria kwagiriire mundu ucio kuma atonete kanya ga kwiiturura na na ruo ringi ngoro uria atanahota kwiiturura na no egucokerera so encourage mundu agatwarwo ka rehab
Ndakarore atĩ mbeca mũno rehab ĩna igweta na ĩna andũ qualified. Okay. Yeah. Nĩ watwĩra he ciugo warĩirio igĩgũthinĩkania makĩria na ciatũmaga wĩigue ta ũtarĩ wa bata, andũ gũkwĩra nĩguo warĩ mũgĩ kana kaba aciari aku mangĩahũthĩrire mbeca ici mahũthĩrĩte nawe gwĩka ũndũ ũngĩ. Na kaingĩ nĩrĩa twaragĩria andũ acio ũru tondũ nĩ matũrakarĩtie. Ithuĩ twĩbiraga twĩ justified kũmarĩria ũguo tondũ tũrĩ arakaru matireka ũrĩa tũrenda. Rĩrĩa mũndũ e thĩinĩ wa situation ĩyo ya addiction abatiĩ kwarĩrio atĩa from friends and family? Mũndũ ũcio na wamwarĩria sober egũkana maũndũ mothe na ige sawa. Na rĩrĩa akunda nĩ egũka agerie gũkũhe ũkoigaga nĩ matũhũhũ, no nĩ egũkorwo akĩgeria kwĩitũrũra. Mũndũ ũcio ũngĩnyita tũmaũndũ tũrĩa aragia mũrĩu harĩa angĩiguaga mawĩra niĩ nĩguo mamenete, akĩrwo rĩu hatirĩ mũndũ ũkũmenete na nĩguo tũkwendete na andũ ũkĩigua tarĩ oro mĩario ya kawaida. Tũtiambe tũmenye gĩtũmi kĩrĩa arauga nĩ mũmene nĩ kĩrĩkũ. Atuĩka sober atĩ ũraigaga atĩa? Aca niĩ ona ndiraragia, ndũmũtaimie mũrekondi akiuga ũrĩa mũmene nĩgetha rĩu ũcoke rĩu ũkaru haha brother ũkatuĩkare thĩ na family ndiagaga ũrĩa mũiguanaga nake ũmwe ndiagaga. Mũgaikara mũkaria ũkaigua mũndũ ũcio nĩ anjĩrĩria kwĩitũrũra na akaria. Andũ acio makoragwo me emotional mũno na ekwaria anjĩrĩrie kũrĩra. Okorwo ndwĩhota ndwĩ na ũgĩ wa counseling no kũra ũkũmũrĩra na ndegũteithĩka. Counseling nĩ ya kĩndũ gĩa bata mũno harĩ gũteithĩrĩria andũ aya. Rĩrĩa warĩrie mũthuri na mũtumia ũkoretwo thĩinĩ wa addiction gwa kahinda, ngoro yake nĩ ĩrerirĩria gũcenjia no ndarĩ arahota gũcenjia, ũngĩmwĩra atĩa? Ingĩra mũndũ o wothe ũkoretwo akĩnyua na no ende gũcenjia, oe tu ikinya ahũre thimũ na nĩngũtiga ndamũhe yakwa. Ahoe niĩ nĩ mahũragĩra rĩngĩ ona andũ tũcemanĩtie thiaga kwarĩria anake ana kũrĩa gwitũ Gabete, anjarĩria anjĩre nĩ ndĩrenda gũteithĩka ingĩanjĩrĩria atĩa. Niĩ nĩ ngũmũgaidi wega tondũ ĩrĩa yoka voluntary atĩ mũndũ ũcio nĩ araigua nĩ arenda gũteithĩka na no ende gũteithĩka, tũngĩcaria ũteithio ũrĩa wothe ũngĩonekana nĩgetha mũndũ ũcio ateithĩke tondũ umĩte na ngoro. Na nĩhe message ndathoma haha mũndũ akĩnjĩra ũrĩa mũthuri wake anyuaga akanja kũmwĩra nĩ arĩ mũraga, na kaingĩ twana na maũndũ ta macio makĩhanĩka, maũndũ marĩa mũrĩu aragia nĩ akoragwo akĩmamin rĩrĩa rera mũtumia wake na ciana niĩ nĩ ndĩrĩ mũraga. No kore agĩka ũguo rĩu ruo rũrĩa na ruo rĩ no rũragũtũma rĩngĩ nginya ige no amorage rĩ. Arĩu nĩ ona meihũragia mũno na rĩu ona ti ta andũ abangi marĩu no ũgatindĩke ũguo kagwe thĩ tondũ tũcoi tũtũ ũcio tu mũndũ no ũngĩhota gũkũraga. Rĩu nĩ ũrũme wa kwĩĩkĩra wa kanuna, ndarĩ na ũrũme mũno ndetagwo terrorist gũticĩra andũ no ũngĩikia ngundi ũguo na ndĩngĩiguithia kana ruo. No rĩu maya maratũma ige atĩ nĩ ndĩrĩ mũraga nĩrenda atĩ atambũrĩke kana one nĩwe mũndũ ũrũme kũu ũguo. Andũ metaga Saddam Hussein tũiguaga akĩta nĩ Saddam aihũrie nĩ self esteem. Arageria gwĩkwo. Yes tondũ nĩ mũndũ weak inside. Rĩu nĩ self esteem arageria atĩ kũrehe igũrũ, no mũndũ ũcio ũraiga nĩ arenda kuga nĩ arĩ moraga rĩ nĩ wega kũrũmĩrĩra gĩtũmi kĩrĩa kĩraiga nĩ arĩ moraga nĩkĩ, kahe ũndũ aiguire na kũu andũ nĩ mathũkagia mĩario, he kaũndũ rĩngĩ aiguire acukĩrwo na agĩgetĩkia na ndarenda kũmwĩra mũtumia wake. Ũguo nĩ wega gũkinyĩra tũmaũndũ ta tũu ti wega gũtũhũthĩrĩria no maheni rĩngĩ maenezirwo ũguo na atũire rĩngĩ amakuĩte. Nĩkĩ gĩtũmaga kana gĩcũngagĩrĩria andũ aingĩ maingĩra thĩinĩ wa addiction, aingĩ ao marĩkagĩrĩria na suicidal thoughts? Ciumaga kũ? Ici ciũkaga na hinya mũingĩ biũ, nĩ watĩrwo nawe nĩ waugĩte ndĩrahũra cerehe ĩmwe ndĩna gatawa njigĩte handũ nyue thiĩ Zayuni. Nĩkĩ aingĩ ao meriragĩria tu Zayuni? Hopelessness na mũtũrĩre ũkona rĩu wĩ wake nĩ atĩ ũreka na ũgĩgatuĩka nĩ watuĩka addict
gutire mundu wa family ungikuigua ukombete uyu meri ugakomba uyu matano ugakomba uyu ndahuragira sister yakwa ngamwira woi ndiruirwo borithi andu meire tu matano rita rimwe gicoka akinyona ndi muriu no ya riu matie kwihitha riu hindi ingi no andeithie aca riu upromisete andu anyu othe uhenetio nginya maheni magathira mothe riu no akinya mwico urona riu ri no ungihenia riu tikaba gikue riu nikio wonaga hopelessness yo koguo riu atire ni henirie andu othe riu atire handu batigarite niguo kwi andu maugaga atiriri ni njohi yakwa ndingitiga tondu ni genetic ni guka ni anyuaga baba na mama ni manyuaga kwi njohi genetic yumite na hau uguo na ndo ni brain chemistry uria reactaga iyo niyo twita X factor genetic niyo X factor riu ni uria ndanyuaga mutumia wakwa uria hana nyua mwana witu ni raithi muno angithie gukundirira atuike addicted no uguo niguo tutinagia handu we tondu we no agituikire addicted tondu wa generation yo riu ni nyororo mirengere hau ndigatwarire ciana ciaku tondu kiu gitikaga gikirumi ni mwitikio ni ndanyua ati tondu baba ni anyuaga yakingorereire na mwiri ugikiadapt uguo waiga uguo niguo ndukenda kuona mwana waku akihana uria ringi urahana niguo mirengere yo hau tukirikiriria kwina Gen Z maratwirorera Gen Z urambiriria thaici kunyua ni hindi areruta and especially thini wa mambura maya ma Christmas ni hindi aranjia kunyua tu wines akauga yakirio wine tu akagucia gabangi kidogo akauga kanini ni kega aguchangamsha hakiri ndenda waririe Gen Z iyo Gen Z ni ngimwira process yo ndikoragwo ati na steps nyingi ikoragwo tu neyo ya experimental na kugerereria ni gukagereria akona uria kahana ikinya riu ringi ndekumenya agituika riu ni aragabatara arahuthira kawaida niguo athi kuona muvira arekora no agathi kuona muvira ringi arakanyua ro Saturday oroguo riu ringi ni atuikire mundu wa abuse aramenyua hingo ciothe niguo ndaroranire kana nire tondu ndiokaga addiction ndiokaga na rita rimwe ringi ni atuikire addict na ingira dependence ni area riu andu rucini mundu na ndangika undu atarikite ati okorwo ni bangi waigua mundu akiuga ndangihota kuria atamigucetie ndangiona toro atamigucetie aikaraga ta mundu murwaru uguo atamigucetie tondu wa kuhana tari depression riu no adependire na bangi iyo anything muturire-ini wake iyo ni aingira na ndiokaga ta uria tugwatagia thitima ukahoria uguo ni ga story uguo ati aragucagia oro kamwe kumenya ri ni ngekora hau koguo gikoragwo ukithi kwambiriria tiga tu na tondu teenagers ringi ni makoragwo na prefrontal membrane no ringi ndira kuoka muno atakinyitie miaka 25 akorwo riu na decision making gwika ati na utauko wa kurora haria kabere ni mendaga maka advice muno to mathia kuhura tu short kerwasa psychoeducation riu andu ni mararirie riu tukona kanya ko ni jeshi twa makora hau mumenye ino ya gukumaniriria na maundu maya tukamathomithia kuma micini nginya matura-ini Thank you so much. Nitwakena na thank you Francis niguka gwitikira kugayana rugano rwaku na ithwe na gututhomithia na kwira andu aria me hau no macenjie na kwira Gen Z ucio ureregiriria uranjiriria guti undu munene wanjagiriria uguo then the next thing ugekora ni watuika addict wendo tuire kaundu gaku kamuthia utwire wonekaga ko na ukiaragia uguo ni njui my producer gwitwa Jackson wa gwikira tubisha tou nigetha andu mone kuria umite mundu tagukoretwo erorera yes ni koragwo kugorona Nankera Treatment Center iri Gathanji karutaga wira wa addiction counseling kou na nituteithagia kuri na angi mari oro kou na no nyende kuhe munene witu tu congratulations ni arutaga wira munene muno Mr. Wanjema ni akaribishaga andu na bei njega na bei baciriru na turi manager itagwani twi murugi we tumwega muno wetagwo Jennifer nikio gukoragwo gwikwega uguo gatigia jeshi ni ahuna ni counselor twina wetagwo Faith twina Yvonne twina nurse ungi mwega muno hau wetagwo Asenathi twina security
Misheki na Joshua timu iho irutaga wira wega Oronana igakorwo riu na niyo ngetambulikanite muno Kiambu Okay. na kuu nikuo ngoragwo wira Andu magukunyita atia? na yakwa kana ya Oronana Yaku. namba yakwa ya thimu ni 0729 361 021 iyo niyo riu nginyitia nayo ngienda rĩngĩ ũteithio mataro atia 0729 361 021. Asante sana. Ngai akũrathime Francis. Na thiĩ na mbere na kũiga wĩ sober. So for how many years? Ũkoretwo wĩ sober mĩaka igana? Rĩu nĩguo wa gatano. No thiĩ na mbere. Ngai akuongerere hinya wa gũthiĩ nginya na mbere na gũcenjia andũ arĩa angĩ. Nĩ twakena. Nĩ ngatho mwĩrori wa Kameme TV Shetima nake etagwo Francis na twakorwo tũkĩarĩrio maũndũ maingĩ na ngĩhoka nĩ akũhe mwĩhoko atĩ no ũcenjie na gũtirĩ mbura yuraga na ndĩkie gũtirĩ ũndũ mũnene bata twĩra kĩndũ gĩothe gĩkoragwo hakiri-inĩ nĩ gũtua itua atĩ nĩ ngũcenjia na ũkarũma na gũgathiĩ ũguo tũkamba kũhũmũka oro hanini tũgĩcokereria tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kwarĩrio ũhoro wĩgiĩ mbeca ũrĩa tũbatiĩ gũcihũthĩra especially thĩinĩ wa mahinda maya ma thigũkũ ciharĩte wega thaa 11 na ndagĩka 53. Orerorera Kameme TV. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything.